Kanitha-inĩ wa Gatoreki itũra-inĩ rĩa Njabini mwena wa Kinangofu nĩ kwa andũ arĩa magomirwo nĩ mawathe matiganĩte ma kũgomanĩte kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ kũririkana andũ arĩa magomirwo nĩ mawathe matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Mutumia wa gavana wa Nyandarua Grace Kiarie Badilisha nĩ oririe aciari kwa kũhitha ciana iria igomirwo nĩ mawathe matiganĩte. Mena mawathe mende na mamenye atĩ nĩ ende nĩ Ngai na nĩ mendetwo na nĩ andũ arĩa angĩ. Ona korwo kũrĩ andũ mekũmarega makamenyaga nĩ andũ a bata mũno na no meke maũndũ manene na no mathiĩ kũraihu. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio mĩaka 5 mĩhĩtũku, andũ makĩria ma 25,000 nĩo monekire magomirwo nĩ mawathe matiganĩte ma mwĩrĩ, kũrĩa aikari arĩa magomirwo nĩ mawathe morĩtio kwĩyandĩkithia. Andũ aingĩ moĩ wathe no ciana iria ciarĩtwo na wathe igakũra naguo, no thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria, ũgakora accident nĩ cingĩhĩte mũno, andũ nĩ maragĩa na wathe kumana na accident, magekora mũndũ maica make magacenjia, agatuĩka nĩ agĩa na wathe kuma hau mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Ũnyihu wa thukuru cia gũthomerwo nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, ngarama ya igũrũ ya ũrigiti, o hamwe na kwaga mĩeke ya mawĩra nĩmo mathĩna marĩa magũmĩire andũ arĩa marĩ na mawathe Nyandarua, tũrĩa MCA wa Kwamũrwo Joyce Wanjiru Mũnyu atarĩirie. Andũ othe nĩ maraina ũhoro wa scarcity of employment, no harĩ mũndũ wĩna mawathe nĩ double tragedy. Tondũ nĩ hakĩrĩ mawĩra marĩa tũtangĩhota ma mĩako na maũndũ mangĩ. So opportunity nĩyo tũrenda. Andũ aingĩ nĩ athomu na mena mawathe, no nĩ tũrenda tũhe opportunities ici. Munyua ũrĩa nĩ ũrũgamĩrĩire andũ arĩa mena mawathe mbunge-inĩ ya Nyandarua, oho nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa thirikari ya Nyandarua ĩtacũkĩtie harĩ kũmarũmbũiya. For us to achieve SDGs, gũtirĩ gĩtũngĩka ũguo tũtarĩ na andũ arĩa mena mawathe. Nduthi ici tũrona nĩ njega mũno igĩtũkua, no nĩ irarehe mawathe maingĩ, ngari o taguo mabarabara maitũ, andũ aingĩ nĩ maragĩa na mawathe, na koguo population ya andũ arĩa me mawathe gathiĩ kĩingĩhaga. Andũ arĩa magomirwo nĩ mawathe matiganĩte ma mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nao nĩ matũgĩrĩtie ũrũgamĩrĩri wao harĩ honge itiganĩte cia thirikari. Ciana icio ingĩaga kũrorwo wega, ciaga gũtwarwo therapy ũrĩa kwagĩrĩire, itũraga na wathe ũcio, no aciari arĩa metĩkĩra gũtwara ciana icio therapy nĩ icokaga igatuĩka andũ mangĩtĩkĩrĩka society-inĩ na andũ maretegemea wenyewe society-inĩ gũcinda mwana ũtanatwarwo therapy. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.